Evolution of catering. You see, thikũ ici rĩ, there are very many, ona thikũ ici biashara ĩrĩa ile inanawiri zaidi is a business of selling solutions, because that is what people are buying now more than ever before. Thaa ici mũndũ roka gũkũhũrĩra nguo rĩ, that is a solution provide Provider. Provider. Even the mobile money we use, yes, There is a M-Pesa, it's a solution. Solution. The data we use, thikũ ici kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo solutions rĩ, nĩ kĩrendia mũno. Mũno. And that is where the caterers come in handy. Nĩ ũkoraga caterer nginya rĩu ũgĩthĩnja, tiga ĩrĩa ya gũthecea nongorio rĩ, okaga na kila kitu. Kila kitu. Everything. Yes. We no nyama ũgwĩka atĩa? We no nyamũ ũmũha. No nyama ũkũrĩa, ũcoke ũmũhake mbia. Ũkĩmũrĩhe nĩ ũndũ wa ũtungata. Thikũ ici mbia nĩ cirekĩra andũ maũndũ maingĩ mũno. Yes. Ĩĩ, wĩna mbia rĩ, solution providers are there. No, and they are getting a lot of money, a lot of it. Rĩu catering ya tene rĩ, nayo tiyo ya rĩu. Aca. You see, tene rĩ, people had some what do you call this kafani mentality of tũtingĩrĩa irio irugĩirwo kũndũ kũngĩ. Yes. They were a little skeptical. Nĩ mona ona nĩ waigua catering ĩgĩũka ũguo matukũ ma mbere rĩ, arĩa mamĩhũraga maugaga atĩrĩrĩ, mũmenye mũndũ ũcio no orage itũra. Pessimist. Mũndũ ũcio agĩkorwo na ũru na ithuĩ, no orage itũra kĩ igima. Igima, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarakorwo kũndũ kũrĩkũ. Kũndũ kũu. Rĩu nĩ tũruge irio ũrĩa twĩkaga atĩa? Ũrĩa tũrugaga. Yes. Tondũ tene rĩ, having an event catering was a whole ordeal, tondũ nĩ wambe warie na neighbors othe arĩa methani wa iciko wa kĩ. Ikombe, thani, iciko, kila thaburi. Yes. Na kũrĩ andũ nao marĩ ngumo ya gũikagia iciko ciene mũhu. Mũhuko. Ona kwĩ mbara cianjirie na itirĩ ciathira, cianeanirwo generation, atĩ mathire kũna, maheo irio makĩheo na iciko ciao. Na iciko icio ciorĩirio ũhiki-inĩ wa mangĩ. Yes, na ũndũ ũcio wandiragwo nao hau instantly, atĩ ĩrĩ waceira akacũna gĩciko, iciko ici ti ciakwa. Ũyũ kagũcenjetie ũguo. Andũ maneanaga thani magacilĩmbũ. Makĩbunja komiti rĩ, na atumia mabunjaga komiti ya indo. Na nĩ kũrĩ andũ nao ciao ciathi event itingĩararire. Apana. No nginya mũndũ ainũke na ciake. Cithambio na mũndũ ainũke na kĩ? Na ciake. Nĩguo mũtumia na kĩondo na kĩrĩa gĩgĩtegi. Ikombe ciake. Event, innovative. People started business rĩu cia catering. Yes. Na ũndũ ũcio wambĩte na andũ a Nairobi, ti a rũgongo. Rũgongo nĩ marehaga thĩna mũno. Maiguĩte nĩ ũrarehe ũndũ na nĩ ũrarehe arugi. Makona nĩ ũramaga. Their homes, even to date, maugaga ithuĩ nĩ tũkerugĩra thuburia yake ya mũhĩrĩga. Tondũ ũguo nĩguo mekaga. Inyuĩ mũrema catering mau manyu, tondũ tũtihũnaga irio irĩkũ. Never mind, it's just the politics. It's politics. Yes. They just want to control something. Ũgĩcoka ũgĩũka catering iria cia mbere. Yes. Catering cia mbere rĩ, hau nĩho andũ a rũgongo monire thani cia karatathi cia mbere. Thani ya karatathi. He thani cia karatathi ona ũmũthĩ irĩ o kuo. Thikũ ici ihũthĩkaga birthday-inĩ ya ciana. Kũheana clips na kĩ. Thani ĩyo ya karatathi rĩ, ndũngĩamenyithie ta gũtũ, nĩ ũmĩarĩre rũ. Nĩ ũmĩarĩre rũhĩ. Yes. Ũmĩnyite kuma na thĩ. Na thani ĩyo rĩ, harĩa yokire gũ phase out rĩ, ya phase out nĩ andũ a rũgongo, tondũ nĩ yarĩ na LCC. Load capacity. Yes. LC. LC. Nĩ yarĩ na load capacity, he ũrĩa ũtangĩamĩũmbĩrĩire. He rĩũmba ũtangĩombĩrĩire irio. Yes. Thani ĩyo ya iratathi. Yes. You see, yaimbĩrĩire manila paper hanini. Ĩ na ningĩ ndĩarĩ ndiku. Yes. Cio itiahotanaga na kĩndũ gĩetwo thubu. Na rũgongo irio itarĩ gathituru ngire. Ngirebi. Wathiĩ ũgakoya. Ĩ. Mũndũ mũkũrũ anyitanagĩrio tũtũ twĩrĩ nĩ ũndũ wa instability. Ĩ. Ũgathiĩ wĩkĩrĩirwo na mũwĩkĩrĩri rĩ, no mwaka agathime nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo center bolt. Ũgĩkomba mwena ũmwe nĩ gũkuruma. Gũkurumana. Rĩu irio cianjagia gatagatĩ cithiĩte tu marginalized areas, ũkaitĩte na rũhiũ gĩekĩrwo mũcere, mũkimo, tũnyeni, tũcabaci. Yes. Gathubu gaitĩrĩrio igũ igũrũ. Yes. Na gagaitĩrĩrio gatarĩ kaingĩ. Ti kaingĩ. Gatikagunyie thani. Yes, ũgacoka ũkaheo gĩciko gĩa bura. Gĩa burathiti. Yes, ũmenye thani ĩyo rĩ, one nĩ yarĩ na expiry. Ũmenyitĩte o ũguo nĩ ũrĩe na ihenya ĩtanagu ĩtanagunya ĩtarũke. Ndĩarĩ na lifespan nene. Yes. Na nĩ wonaga ĩ funny mũno tondũ athuri a rũgongo nĩ mendete kũrĩa marũgamĩte aikaire nacio mũno. Rĩu nĩ arona ti cigũitĩka, akamĩhana ta aramĩkũmba kidogo. Akamĩita. Gũkũ tweyarĩirwo irio maratathi ĩthani gũtakoragwo. Na thani ĩyo ndĩarĩ recycle. Ndĩarĩ. Acio ona ciatigwo rũgongo rĩ, mũciĩ ũcio nĩ weciragia ũrĩa ũngĩciricaiko macokanĩrĩria, no eventually meka kĩndũ gĩtagwo audit rĩ na evaluation rĩ, cikaregetwo gwakagia mwa mwaki kana njiko. Tondũ ciĩna maguta nĩ cikũrĩrĩmbũ. Nĩ ikũrĩrĩmbũka. Na nĩ wonaga irio ciatigara ici nyũmũ rĩ, ĩta mũkimo kana mũcere, mũndũ nĩekagĩrwo rũthani rũu ũkamĩkũmba. No harĩ o kaũndũ ciarehire revolution ya kaũndũ rũgongo. Tondũ nĩcio ciatũmire rĩu nginya ciana rĩ, ciume rĩu event-inĩ gwĩkagĩrĩrwo irio kwara rũhĩ. Ĩĩ, ũgekĩrĩrwo mũkimo na mũcere rũhĩ. And the kids used to be very excited about that. Very. Rũthani ũnyitĩte rũthani na nĩ rwa white arĩa ũkaigua ingĩaga gũteng'eria rĩ, thubu ũyũ nĩ ũkũngora guoko. Na wagũkora guoko ũguo nĩguo muoranwo na thani na irio. Ndũĩ nĩ ta gwĩkĩrwo irio katoni. Ciarĩ iti irio rĩa katoni rĩu ihũthũ. Ĩĩ, ihũthũ. Nĩ katoni kahũthũ. Andũ a rũgongo makĩamba makĩrĩmenera kũmaima thubu na ũingĩ wa irio tondũ nĩ rĩarĩ na load capacity. Rĩu ti rĩa kũmbĩrĩra irio. Hapana. Ĩĩ. Ningĩ kwĩna igongona rĩ, nĩ wona it used to encourage a lot of littering. Yes. Ĩĩ, tondũ macirekagia harĩa mũndũ arĩkĩria kũrĩa. Yes. No kwĩ ihĩĩ cia cirogotaga rĩu cia gũthaka. They were very excited cigĩ face out on what, on the grounds of insufficiency. Na kũndinaya andũ thubu. Yes. Manyitaga ũguo. Nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ wekirwo irio ciaingĩha rĩ, ũgaboco rĩu kwemploy moko me merĩ tondũ nĩraigua nĩ kwenyũka. Irio icio itioma. Cioma mũno. Ĩka atĩrĩrĩ, thiĩ kũrĩa riko woe gabakũri wĩkĩrĩrwo thubu. No ũtingĩra irio mũthemba ũyũ itiramerũka. Yes, magĩci face out rĩu nĩguo gũke kĩ catering. Thani rĩu ici cia catering as we know them now. Yes. Wale watu wanajua hizo masahani si Gen Z. Hapana. Sio ma Gen Z. Hapana. Mbere ya andũ mwacionaga Nairobi tu ũkorwo ũguo ũgakora ũguo kwĩna na they were relatively cheap. No ciarĩ raithi. Ĩĩ ciauma o ũndũ ũmwe na serviette. Nacio nĩ one time use only. Yes. Ĩĩ. Na mũndũ anyitĩte ũũ nĩ ĩgunyire tondũ aikarire raini-inĩ mũno, it is about to cave in. Menya werekeire gũtindĩra. Thiĩ ũgaciga thĩ tene na ũgatĩnĩka. Ndauga necirĩra thani ici cia Nairobi itiranyitĩrĩra kĩndũ. Na yang'ara hanini gĩite irio. Yes, na gĩkĩrwo thubu, you have to do a balancing act. Ĩyo ũngĩ insist. Aya, ĩ. Ah, we are from the struggle. Tell you. Let me tell you. Ah, nĩ yakwa nje irio hiũ nĩ ya gũcinaga. Tũrĩrĩire nginya katoni. Yes. Box. Ĩ. Thaa 10 na 48.